Mogarũrũku marĩa mekĩtwo mũbango-inĩ wa mathomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari nĩ waũrĩte aciari mũrigo mũnene wa kũrĩha bithi, ũndũ ũmwe na kũhe arutwo irio cia mũthenya marĩ cukuru. Nĩ mahũthĩrwo nĩ mũrigo ciringi 2,000, ona mũciari angĩona ciringi 500 o wiki nĩ ekũhota gũkabangira icio 2 thĩinĩ wa tamu ĩmwe. Koguo nĩ tũrauga Ngai amũrathime na amwĩke wega, na aciari tũgĩe na wendo. Na tene nĩ tũronaga rĩu no tũtũmĩre ciana mũciĩ rĩngĩ ukona rĩngĩ ona wiki ya mbere takũrerora mathomo matirathiĩ na mbere wega. Koguo ona quality ya gĩthomo nĩ ku improve na maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka ona wiki 1 tũkahota gwĩka. Ũiguithanio gatagatĩ ka arutani anene na arũgamĩrĩri a cukuru cia secondary cia kũroka na kũinũka o mũthenya na mũmbunge wa Rari Mbũrũ Kahangara nĩ aciari kwaga kũihũria fomu cia basarĩ na arutani gwĩtĩkĩra kũgũithagũithia marĩhi ma mũbango wa kũhe arutwo irio cukuru nĩguo kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩhũthĩke kũrũgamĩrĩra marĩhi mau mothe. Kũgĩa na a proper system ya kũmenya andũ arĩa mena needs, tondũ tũngĩtuĩka ũhoro wa devolution nĩ ũgĩũka, for example ona ũhoro wa kĩndũ gĩtwa CDF, nĩ tondũ hĩndĩ tuoka thĩinĩ wa constituency nĩ ndĩrahota kũmenya needs cia matũra makwa kũringana na mahuana cukuru ciakwa nĩ ngũhota kũmenya needs. No tũngĩoya mbeca icio othe ningĩ tũcokie Nairobi ũrĩa kwahuanaga mbere, ũgũkora matũra mamwe nĩ magĩthire mbere hihi makĩria na marĩa mangĩ matirahota ona gũkinyĩrwo nĩ kĩgĩna. Rĩu o mũrutwo arĩrĩhaga ciringi 2,000 o tamu kana ciringi 6,000 mwaka mũgima na kũheo ranji. No rĩu kũringana twatake over program ya ũhoro wĩgiĩ irio, twanyihĩria mũciari mũrigo wa school fees tondũ rĩu marĩrĩhaga ciringi 2,000 o tamu. Koguo thĩinĩ wa mwaka mũciari arĩhaga ciringi 6,000 na tũkona mũrigo ũcio aciari nĩ mekũhotana naguo na nĩgetha ona ciana citũ itige gũikara ikĩingatagwo. Mũbango ũyũ kũringana na arutani anene nĩ ũteithĩrĩirie kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo kuma na kwaga kũingĩrio kwa arutwo a form 1. Ũguo kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo arutwo nĩ thirikari cukuru-inĩ gĩkanyiha. Nĩ kuga atĩ currently nĩ ũndũ wa food for education rĩu tũtigũtinda tũgĩscratch mĩtwe itũ tũgĩetha atĩ mbeca ingĩ ikuma nako, tondũ nĩ twakavirwo area ĩmwe nene mũno ĩrĩa ya very important ya kũhe mwana irio cukuru, ona tondũ tũu tũngĩ rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka rĩ tũkũhota gũconcentrate natuo. Makĩria ma maya mothe, cukuru nacio cia mũthingi nĩ iteithĩrĩirio kũgacĩrithia kĩrathi kĩa grade ya 9, kũrĩa cukuru ciothe ciakĩirwo kĩrathi na ndethiki ikaheanwo kũrĩ arutwo othe arĩa mekũingĩra gĩkĩro gĩkĩ. Na ciana iria ingĩria grade 9 to matirakĩrĩ na lockers, NGCDF Rari nĩ ĩgũrire ciana ciothe cia grade 9 lockers na ite cia gũikarĩra, koguo no tũhotete kũnyitĩrĩra mwena ũcio. Na ona programu ĩno ya irio ona no tũgũcoka tũmĩtware thĩinĩ wa primary schools tũkĩingĩra tamu ya kerĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa primary schools, koguo ciana citũ ciothe irĩkoragwo cina system ya kũheo irio thĩinĩ wa macukuru. Kũringana na Mbũrũ wa Kahangara, kĩgĩna gĩkĩ ona gũtuĩka nĩ kĩracerithĩrio kũheanwo nĩ thirikari kĩngĩbangwo wega no gĩteithie kwaũra aciari aingĩ mũrigo na oho kĩrute menyamarĩko ya mũingĩ matũra-inĩ tabarĩra-inĩ iria wendekithĩtie cirĩkĩrĩre ta kũgacĩrithio kwa ũgitĩri na mangĩ. Maũndũ marĩa tũngĩka na mbeca cia CDF itikoragwo rĩngĩ cikĩigana, no o iria iroka ona cirĩ nini rĩ cingĩbangwo wega nĩ ũkuona nĩ irahota gũthiĩ inyitĩrĩire mũikari wa itũra rĩa Rari na makĩria gũkorwo tũkĩgeria kũmahũthĩria mũrigo ũrĩa mangĩkorwo ũkĩmagomera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmende, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.